Atumia othe macangae tondũ mũtumia angĩrakario nĩ mũrũme akĩoha mĩrigo anugunaga kiugaga guoko gwaku niĩ ndingĩnjerwo mbuĩ na ningĩ akoige gũthiĩ karĩma kagũa ngeũria karĩma kau kenako gũkũ Kenya karĩma kau kenako ngeũria karĩma kau kenako gũkũ Kenya karĩma kau kenako twĩrei. Kuma mĩndĩ na mĩndĩ kinya ũmũthĩ atumia othe o hĩndĩ ĩrĩa marakara kiugo kĩao kĩa mbere kĩrĩa kĩnene moigaga nĩ ndathiĩ nginya karĩma ngagũa thomete mabuku mothe ma ng'ano cia tene na ndirĩ ndaigua karĩma kau kenako na no atumia moigaga na marakara atĩ nĩegũthiĩ nginya karĩma kagũa ngeũria karĩma kau kenako gũkũ Kenya karĩma kau kenako ngeũria karĩma kau kenako gũkũ Kenya karĩma kau kenako. Ahori othe a ngita tondũ mwana hũra ngita ningĩ mũkaina nyĩmbo nyingĩ cia gĩkeno nĩkĩ kĩgiragia mũria atumia kĩũria ta gĩkĩ ngũria atumia othe macangae tondũ mũtumia angĩrakario nĩ mũrũme akĩoha mĩrigo anugunaga kiugaga guoko gwaku niĩ ndingĩnjerwo mbuĩ na ningĩ akoige gũthiĩ karĩma kagũa ngeũria karĩma kau kenako gũkũ Kenya karĩma kau kenako ngeũria karĩma kau kenako gũkũ Kenya karĩma kau kenako. Ũgũthiĩ kũ cũcũ wĩ mũkũrũ? Cũcũ witũ nĩ ndaiguaga akiuga akĩra guka hĩndĩ ĩrĩa marakarania guoko gwaku niĩ ndingĩnjerwo mbuĩ na ningĩ akoige gũthiĩ karĩma kagũa cũcũ witũ nĩ ndaiguaga akiuga akĩra guka hĩndĩ ĩrĩa marakarania guoko gwaku niĩ ndingĩnjerwo mbuĩ na ningĩ akoige gũthiĩ karĩma kagũa ngeũria karĩma kau kenako gũkũ Kenya karĩma kau kenako ngeũria karĩma kau kenako gũkũ Kenya karĩma kau kenako. Apo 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 rĩu cũcũ witũ ũgũthiĩ kũ na nĩ ũgĩkũrire? Wakinya itũra rĩa Limuru rĩ ngeithĩria CDM wa Kĩratũ ona Kamaru arĩa tainaga nao ũyũ nĩ Tom Mwangi rĩu nĩndacoka. Wewe Ũcio nĩ Tom Mwangi all the way from Nyandarua County. Ate karĩma kau kenako karĩma ngagũa. Ĩĩ wauga nĩ wa Nyandarua? Oh yes. Na Nyandarua nĩ mũrathi wega. Ai. Ona na kĩrĩ TBT ya mũthemba Ahori yoka othe a tene. ngita tondũ mwana hũra ngita Igue. ningĩ mũkaina nyĩmbo nyingĩ cia gĩkeno nĩkĩ kĩgiragia mũria atumia kĩũria ta gĩkĩ ngũria atumia othe macangae tondũ mũtumia angĩrakario nĩ mũrũme Akĩoha mĩrigo anugunaga kiugaga gũkũ gwaku niĩ ndikenjerwo mbuĩ na ningĩ akoige gũthiĩ karĩma kagũa keũria karĩma kau kenako gũkũ Kenya karĩma kau kenako No ngwĩciria atĩrĩ, karĩma Baby Top. kau kenako gũkũ Mũthuri ena point, Ehe. nĩ aroria wega. No amenye ũndũ ũmwe, he tũkoma tũkoragwo thĩinĩ wa atumia ĩ, rĩmwe ĩ. Atirĩ kũndũ atĩ kĩrĩma kĩu kĩrĩ, nĩ kũu gwake nyũmba. Karĩma ngagũa. Gakoragwo hau agwĩte tayarĩ kũu nyũmba ĩyo. Gatirĩ andũ angĩ. Atĩ na gũkũ gwaku nĩ ndikenjerwo mbuĩ niĩ ngũthiĩ karĩma ngagũa. Na enjeirwo hĩndĩ ĩyo mbuĩ maita maingĩ. Nĩ rwĩmbo rwega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa kameme niĩ njĩtagwo Baby Top. Njĩtagwo General Gakũgĩ KM Mũgaka, rwĩmbo rũu nĩ rwakenia rĩrĩ. Kanjogoo na mũmbi kũrĩa ngobi na ũrerwo atĩrĩ ũthiĩ ũneo ngũrwe ũgethĩnjĩre ĩ. Ndũĩ nĩ twarĩ na mbucĩrĩ ya ngũrwe. Rĩu ngũrwe ca mwĩre back to the sender. Ah, mũmbi wa ngobi rĩ. Back to the sender. Atĩrĩrĩ, andũ aingĩ megũkũra rĩ kũringana na ũyũ ũrĩa aina na araria rĩ. Aretwo Tom Mwangi. Tom Mwangi. Karĩma ngagũa. Ta rĩu ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ thaa ici mũndũ egũkinya mĩaka tume kuma 70 60 70 ona ũngĩthiĩ ũragia atĩrĩrĩ mũthuri hĩndĩ ĩyo hau nja atĩrĩ wĩ kuo ĩ ndĩkuo nĩ kĩndũ ng'wena ũkaigua ene kuo mati nĩ mũthuri rĩu nĩagarũrũkire tiwe mwene kũu. Nĩ kwa mũtumia. Ũgacoka ũkaigua mũthuri etana we ona angĩmwĩta rĩtwa we Agetĩka. Angĩhĩtia mũno korwo nĩ athomete nĩ ũkũigua uga atĩrĩrĩ Firĩthi ũcio nĩ Phyllis Firĩthi nake ona ndagetĩka ũkaiguga tatonya kũrĩa kĩmwana ĩ wĩtahĩrie cai tondũ gũkũ rĩ Ene matirĩ kuo. Ene ndirona ta mekuo agoka agĩkororaga na ndiĩ gĩkorora kĩao nĩ kĩgũthanaga kĩũndũ kĩho nĩ ũkire nĩ okire tathiĩ kũrĩa ũkaigua mũthuri mũthuri ũyũ ndarĩ na cĩ kwĩna ngũkũ na nĩ ciake kwĩna ngũkũ mwana wa mũrũgu agĩthĩnjĩrwo ũkaigua mũtumia ira kũhiũ ndũrathĩnjĩire andũ gũkũ akĩraka athuri aya mũrokĩte na wakĩama gũkũ mũthuri akauga he nĩ tũkũmerio no kũria ngũragia Ndiuma na makorwo ũru. mahorerete kĩũndũ kĩho kĩega ndũkaigua bunjo ciĩho. They have seen it all. Yes. Rĩu ona maũndũ maingĩ atĩ manene tũratwara atĩ baba ndoka ĩ niĩ tũrenda gũtigana na mũtumia ũkaigua erwo amba ikare harĩa kana nae haha kaigua ĩtanyũkwa o nĩ metĩkĩrĩtio gwĩtana ũguo mam nĩ ũretwo haikara thĩ na gũthikĩria mũthuri ndaigua mũrũgu akiuga nĩ maratigana ĩ mũrenda gũtiganĩra kũ cira ũkanina kanene hai ndaigua ũrĩa woria ũkĩũria Mũrenda gũtiganĩra kũ? Mũratiganĩra kũ ngũkũria atĩrĩ mũirĩtu ũcio wa Nyandarua na nĩndakũrĩtie ũkĩmũhikia rĩ No ndonete. Nĩ ndonete tondũ nĩndakũrĩtie na ndwatwĩrire rĩ mwonanĩire na gũkũ bypass mũkĩnyua rĩ njohi nĩ ĩthirĩte mũtwe ũkaigua nake nyina auga atĩrĩ mwana witũ nĩ anyaririrwo mũno Naiya. Ndauga ũkire we ũkirie kanua kau ũyũ mũrũguo nĩ ndĩmũĩ no atigire kũnyua bangi. Nĩ ĩratũma matigane. Hĩndĩ ĩyo na nyina atetete nyina arauga atĩrĩ acha mũirĩtu ũcio rĩ atakĩhana ta ithuĩ a Nyandarua na nĩega. Athuri acio na atumia acio nĩ twamageithia Mũno. Acio a marika macio mathiangĩte. Nĩ irathimo. Nĩ irathimo I tell you. Gũkũ nĩ gwa kameme tũthiĩte wega thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ. Thondeka microphone yaku tũtirakuona ũhiana gatuni. Ruce kahũre thengio mũno ya gĩkomba. Alright, reke twambe tũingĩre gwa Petans. Kwĩna maũndũ mega. Gwa Petans Driving School and Computer College. Tũgĩkũrehera tuna kuhitaji road safety campaign. Ndio. Ĩrongoreirie ũhũthĩri mwega wa barabara angĩkorwo no nginyagia ũhũre sherehe angĩkorwo no nginya ũthiĩ bypass ũhutie o wa gatũ nĩ kwagĩrĩire ũkorwo na designated driver kana ũkĩhũthĩre taxi hũrĩra ngure wa taxi oke akũinũkie. Petans Driving School nĩ ĩrũmĩtie mũthingi wa road safety Harĩ ũthomithania wao wa kothi ya driving, ũgatuĩka driver with the right attitude. Harĩ matereba maraingĩra barabara with the wrong attitude, matiramaka, maretua ta maratwara ngari ĩyo tengĩhũra nao matingĩhutio, na nĩo me harĩa mbere. Na nĩo maranina atĩ andũ. Niĩ no kũneana ngũneana mwena wathi. My friend, you never know what will happen. Koguo wathi kũrĩa gwa Petans, umaga kũu wĩ dereva with the right attitude. Ũrenda ndereba wa PS, ũrĩ ndereba wa PSV mothe mane makũnjigona na wamenya nĩ maumĩrire. Marakũigua mũno. Makwĩrwo nĩ atumia ao macoka mĩciĩ na arata ao na sisters ciao na mami wao. Hihi nĩ ũĩ nĩ ũrabatara retesting ya driving? Ngoro yaku ndĩkainame, ũkawĩyandĩkithie Petans Driving School and Computer College. Retesting yaku ĩgatabanio nĩ experienced driving instructors arĩa moĩ watho wa traffic na njĩra ndikĩru. Warĩkia driving course yaku, wahĩtũka exams, ũkegwatĩra driving license yaku. Noigua nĩ retesting? Wĩyandĩkithie na kũhũra *483*4# ũrũmĩrĩre makinya, *483*4# ũrũmĩrĩre makinya, kana ũhũre 0721 328 383, 0721 328 383. Brico Homes Limited nĩ maragwĩtĩra Almasi Gardens Matu, kũndũ kwega gũthaka gwa gwaka mũciĩ kana nyũmba cia biacara ona kana kũrĩma. Broti ciĩ kilomita 1 tu o waima Thika Garissa Road na ndagĩka 8 kuma Matu taũni. Broti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Almasi Gardens Matu ũkenderio na thogora wa 330,000 wagũra cash. Marĩhi maya nĩ hamwe na thogora na title. Kũbook, rĩha deposit ya 50,000, balance ũrĩkie na mĩeri 6. Site visit ũratwarwo every day, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Ũhoro makĩria hũra 0721 077 077, 0721 077 077, kana ũmacerere Jewel Complex, second floor, Roysambu, kũrigania na TRM. Nyakuwa mamili ndani ya loto, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩinũkia 7.7 million Kenya shillings, guaranteed bonus ya 770,000, 770,000. Ningĩ wĩna guarantee ya kũinũkia 1.4 million Kenya shillings, bonus ya 700,000 kana ngari njerũ. Ũmũthĩ kwa loto nĩ kũhiũ mũno, nĩ 777,000. Akaunti ĩkĩra kameme, ũcoke ũnyitithanie na 6 lucky numbers, namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ wa 0 nginya 39, 0 to 39. Ũmũthĩ gũgĩkinya thaa 3 cia ũtukũ, wekĩra ciringi 77, 77 shillings, wĩna mweke wa kũinũkia 7.7 million Kenya shillings, 770,000 Kenya shillings. Na loto maũndũ magoka wega. Tũracokeria na ndagĩtarĩ thaa 5:30. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Kũgũra Go Monthly Package, hũra *544# kana ũgũre kũgerera My Safaricom app, ũcoke ũspin the wheel wĩhotanĩre iheo hau. Kwĩna guaranteed makĩria ma milioni 3 cia kwĩhotanĩrwo, milioni 1 o mweri, na mbeca baribari thĩinĩ wa Mpesa o hamwe na data. Mũndũ wothe nĩ mũhotani na Go Monthly kuma Safaricom. Kenera kũhũra thimũ ũtarĩ na stress wagũra Go Monthly ya o mweri, na wagũra ndũkariganĩrwo nĩ gũspin the wheel wĩhotanĩre. Gomoka na Go Monthly Packages kuma Safaricom. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta rĩrĩa watua gũtũma mbeca ũgatũma wrong number. Nĩkĩo Safaricom mokĩte na mũtaratara ũretwo Hakikisha, gũtigĩrĩra atĩ hingo ciothe rĩrĩa watũma mbeca nĩ watũma kũrĩa ciagĩrĩire. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Username Investment rĩu nĩ matumũrĩte Royal Court Juja. Ĩno nĩ project ya mwanya mũno ya kĩrathi kĩa igũrũ, ĩ ndagĩka 45 tu kuma Nairobi CBD na kilomita 2 kuma Thika Super Highway. Kwĩna gate ya state of the art, kũrigicĩrwo na rũgiri rwa ihiga, kwĩna street light, maĩ ma mĩberethi, thitima ikuo na bara cio thĩinĩ nĩ thondeke. Broti ya 8 acre nĩ 3,199,000, no andũ a mbere 10 kũgũra cash mekwenderio 2,999,000. Wĩhĩke ũrĩhe deposit ya 300,000. Balance ũrĩhe na thikũ 30. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Kũbook SMS kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. SMS kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Kwa loto wena mweke wa kũinũkia 7.7 million Kenya shillings kururĩra hau bonus ya 770,000 guaranteed thaa 4 cia ũtukũ. Yo. 777,000 account, ĩkĩra Kameme na namba ciaku 6 cia mũnyaka gatagatĩ wa 0 nginya 39, ciringi 77, 77 bob only. Weterere kũinũkia 7.7 million Kenya shillings. Ĩyo ĩtagwo mega draw thaa 3 cia ũtukũ ũmũthĩ. Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme, Kameme. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme, kayũ ka mũingĩ, tũgĩcanjamũka. Nĩ ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, we ũratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda, na ithuĩ tũgakwenda mũno makĩria na makĩria, gũikara tũkĩrĩraga Ngai na kũmũririkanagia, agakũonekanagĩra, agagwĩkaga maũndũ marĩa mothe mega na agakũmenyerera. Nĩ ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Wednesday, tũkoragwo twĩna ndagĩtarĩ na tũgacokeria rĩgĩtarĩ arĩa othe makoretwo magĩũka gũkũ kwarĩria arata aitũ kũna kũna. Ũgakorwo wĩna kaũndũ wamenya, ũgathoma o kaũndũ, ũgethikĩrĩria na rĩgĩtarĩ ya gũtirĩ kĩndũ tũkoragwo tũkĩmarĩha nakĩo, no kũmera Ngai amarathime, na nĩ ma Ngai agakorwo akĩrathima rĩgĩtarĩ arĩa othe mokaga gũkũ gwa Kameme tabarĩra-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Mĩaka mĩingĩ, makĩria ya mĩaka 10, twĩna rĩgĩtarĩ, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Dr. Kamotho, na Dr. Kamotho nĩ arĩa metagwo counseling psychologist. Na mũthenya wa ũmũthĩ Dr. Kamotho kuma kũrĩa St Bridget Hospital, Kiambu, maũndũ marĩa tũharĩrĩirie nĩ manene mũno, na anjĩrire gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ ũhoro ũrĩa atũharĩrĩirie ũmũthĩ. Anybody from the tycoons to the lowest to the most beautiful to the most comfortable to the best preacher in the world, gũtirĩ mũndũ ũtangĩcemwo nĩ kakemiko karĩa aratwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tege gũtũ, ũnyite na ũnyite wega, tondũ no ndagĩka cigana ũna cia gũkorwo ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa suicide awareness and prevention. Suicide awareness and prevention. Na nĩ waigua, Suicide. gũtirĩ mũndũ ũtangĩkinya level ĩyo. Koguo nĩkĩo twĩna counseling psychologist mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo agĩtwarĩria. Dr. Kamotho, good morning. Good morning, Wakĩrumba. Kwanyu kũhiana atĩa kũrĩa St Bridget Hospital? St Bridget nĩ kwega. Ona nĩkuo ndauma. Tondũ ngwĩciria ũguo ũrauga, Ngai nĩ akoretwo agĩtũrathima, tondũ ona ũhoro ũyũ tũkoretwo tũkĩhe andũ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria na tũkamera mũndũ aigua wĩna hena ũndũ ũramũgia na ndũrahota kũdiri naguo, ũrĩa tugaga maumivu ya kizidi, muone daktari. Muone daktari. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnyona. Ona ira ndĩraumire thibitarĩ ũtukũ. Oh God. Ona thaa icio, hĩndĩ ĩyo ngũhũragĩrwo nĩ hĩndĩ ĩyo ngũkaga, nĩ ndahũrĩrwo nĩ thibitarĩ, nderwo kwĩna andũ mararemwo nĩ kũdiri na loss and grief. Ngwĩciria nĩ gũkuĩrwo megũkuĩrĩirwo. Rĩu ũgakĩona maũndũ macio nĩ maroka me maingĩ, na nĩ wega gũteithĩrĩria andũ, tondũ no nginya tũhe andũ mwĩhoko, tondũ rĩu maũndũ marĩa maratũma andũ mathumbũke thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, marathiĩ makĩongererekaga. Ĩĩ. Na actually waria ũhoro wa loss and grief na suicide awareness ũmũthĩ na prevention, he mũirĩtu a few months ago wĩrĩga gũtigwo nĩ mwana wake, the only child, na arĩkia kũmũthika, thutha wa wiki ĩmwe nĩ aremirwo nĩ kũdeal na ũhoro ũcio, acokire akĩhingĩra nyũmba na akĩyũraga. Koguo nĩ maũndũ makoretwo kuo. Nĩ kũrarĩ na metagwo aya athaki, comedian kana mũthaki wa Actors. Actor mũnene mũno wĩrĩga gũthiĩ kũndũ agakombora rumu kũrĩa USA. He was mourned all over the world, akĩhũra rithathi athiĩte kũndũ akoya mũkawa. Nĩ maũndũ mekuo, na ũkaigua arĩa mararĩ nake, ona mũtumia wake araumire gũkũ e mwega, no nĩ agĩkuire mũcinga wake agĩthiĩ agĩkĩhũra rithathi. Nĩkĩo ũkĩnjĩrire maũndũ maya gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩmo. Tũkwanjĩrĩria na suicide nĩ kuga atĩa, nĩgetha tũtaũkwo. Suicide rĩ, Yes. nĩ ũhoro ũcio wa kwĩruta muoyo ũtegũtindĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ, we mwenyewe. Tugaga ĩkoragwo ĩrĩ voluntary and intentional. Ũgakorwo we mwenyewe nĩwe ũreruta muoyo na nĩma nĩ ũrenda ũkue, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ngũkaga ngĩciria ũhoro ũcio ĩ, ndirikanire mũndũ nderirwo wanyuĩte ndawa ya mbĩa, atũraga ageretie kwĩyũraga anga akaremwo. No rĩu kwĩ hĩndĩ anyuire ndawa, anyua rĩ, agĩtana akiuga nĩ anyua ndawa ya mbĩa. Agĩkĩoywo ateng'erio thibitarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo atwaragwo thibitarĩ rĩ, erire andũ acio mamũkuĩte atĩrĩrĩ, "Ũmũthĩ nĩ ndonana na ĩrĩa original. Ĩno nyamũ ĩno nĩ original, ona mwateng'eria ngari, ona mwamĩtwara atĩa, Ĩno nĩ kũnina." Ĩno nĩ original." God. Nona na finally rĩ, Oh God. nĩ akuire. Oh no. Ndacoka ndĩraririkana, tondũ kũrĩ andũ mapuranaga suicide for a long time, ndĩraririkana mũthuri wahandĩte mũtĩ, na mũtĩ ũcio wawĩkĩraga nginya thumu, na nĩ athiaga kũũrora ũrĩa ũhuana. Rĩu ũrĩa mũtĩ wathire ũkĩnenehaga na ũkĩgĩa ihonge rĩ, rĩu nĩ anjagia gũcuha na kĩhonge kĩrĩa amenyaga nĩkĩo agagĩtũmĩra, tondũ nĩ endaga gĩkorwo kĩna hinya atĩ rĩrĩa keyoherera mũkanda rĩ, Gĩtikang'oka. Ĩĩ. Gĩtigakeũka. Ĩ, gĩtigakeũka. Oh, no. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na mĩbango ĩyo ya kwĩgera ngero rĩ, nĩ makoragwo mena determination nene mũno. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũndũ voluntary and intentional. Na still ngĩenda kuga ũhoro wa suicide rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa ningĩ kũringana na andũ arĩa maattemptaga rĩ, andũ arĩa maattemptaga nĩ aingĩ. Wanyita? Yes. Kũrĩ meyũragaga, no kũrĩ maattemptaga. Rĩngĩ ũkwendaga kwĩgera ngero ũgacĩvwo. Ta rĩu na kũrĩa thibitarĩ nĩ tũra receive mũno na andũ ta acio. Ũgakora mũndũ anyua ndawa, rĩngĩ ona pesticide, Eikia kuma ngoroba igũrũ. Ĩĩ, rĩu acio kũrĩ maattemptaga. Rĩu ũkona nĩ acĩvwo nĩ andũ ao na nĩ arehwo thibitarĩ, na thibitarĩ nĩ ya flash out poison ĩyo. Rĩu from there rĩ, nĩwamenya nĩ ndĩgĩtagwo, tondũ nĩ makĩmenyaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ hena maũndũ marĩa mekũmũgiaga. Arenda counseling psychologist. Nĩguo anyue kĩ ndawa. Rĩu koguo maũndũ macio mangĩaga gũcũvwo rĩ, egũcoka mũciĩ athiĩ egere ngero kĩ o rĩngĩ. Koguo rĩ, andũ acio mendaga kuona psychologist. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, niĩ ndirenda andũ mecirie suicide tu only from ĩno ya kwĩyũraga, ya kwĩgera ngero. Ĩhĩ, nĩ kũrĩ suicide cia rĩrĩ, cia gwĩka kĩũndũ gĩgũtũma ũgĩe na thĩna. Ta rĩu kũrĩ andũ ma politicians ma commitire political suicide. Ũgakorwo ũgũsupportĩte UDA, kwĩna wave ĩyo ya UDA, ũgacoka the last minute rĩ, Ũkauma. Ũkarũga Jubilee. Ũkagwa. Ũkagwa. Nĩwona rĩu ĩyo nĩ political suicide. Nĩ political suicide. Nĩwanyita? Ona rĩu kũrĩ ona hĩndĩ ona anake ũgakora rĩngĩ hena kairĩtu mwendanĩte nako na mũtwaranĩte nako kũnene, ũgacoka oro rĩmwe rĩ, Ũkona kangĩ. Ũkona ũkona kangĩ ũrona ta ge gathaka. Gagagũte. Ĩĩ, ũgakarũgĩra. Nona nĩ watiga ũrĩa, rĩu ũgĩcoka kũrora rĩ, ũgateo nĩ ũrĩa na ũyũ. Rĩu nĩwona wagĩa na emotional suicide, tondũ nĩ wathiĩ handũ hatarĩ na stability. Okorwo nĩ mũrutwo rĩ, rĩrĩa aramenya hakuhĩ gwĩka kĩgeranio na ndara revise wega rĩ, nona onake nĩ aracommit Ĩyo nĩ suicide. Academic suicide. Suicide, yes. There is no way ũngĩ succeed na kwaga gũ pursue ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Rĩu koguo ĩ issue ĩyo ya ona mũndũ nĩ akomitaga financial suicide. Ta rĩu no ũgũre V8 na ndũrĩ na Mbeca cia insurance. Mbeca cia insurance, ona gwa kũiga gũtirĩ, ũrathiĩ kũhoya kwa neighbor. Ũigaga kwa Dan wa Mucu. Ĩĩ. Kwĩ andũ makomagia ngari kwene. Rĩu ũkona mũndũ ũcio ĩ, ĩyo Financial suicide. Ĩyo nĩ financial suicide. Honestly. Ĩĩ, ona kwĩ andũ marũgagĩra rũni ataramenya ũrĩa gwĩka naruo. Akarũrĩa. Ĩĩ, ni akarũrĩa. Rĩu ũkona mũndũ ũcio rĩ, atonyerera mathĩna-inĩ. Ĩyo no part of suicide. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, andũ makomitaga suicide everywhere. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga rĩ, kũrĩ ona andũ angĩ mathiaga magakorwo makĩruta wĩra, ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ makanika, egũtegete ngari e harĩa rungu akĩmĩthondeka rĩ, njeki ndiũĩ nĩ atĩa yeka, ĩgeka atĩa. Ĩkamũkomera. Ĩkamũkomera. Rĩu ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩ accident, no rĩu kwĩ hĩndĩ andũ matamenyaga kana Yuma suicide kana ti suicide. Yes. Tondũ rĩu mũndũ ũyũ wakomerwo nĩ ngari rĩ, Nowe ũĩ. Nĩũĩ nowe ũĩ. Rĩu ũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, ũcio ĩ nanga nĩ kwĩgera arekire atĩa? Aregerire ngero. Rĩu kũrĩ suicide imwe cikoragwo cirĩ accident, wanyita? So and then the other thing ingĩenda kuga rĩ, ũndũ ũrĩa makĩte nĩ atĩ tondũ thĩinĩ wa turu ĩrĩa ahũthagĩra kũgerera mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake nĩguo ũmenye kĩrĩa kĩramũgia rĩ, realizĩte nĩ andũ anini matarĩ ma contemplate suicide, suicide ideation kwanza, na andũ aya anini. Ũngĩũria ciana nini 10, nonga mũndũ ũmwe ũtecirĩtie ũhoro wa gũ-commit suicide. Rĩu ngona nĩ kĩũndũ ona ithuĩ kĩrathiĩ gĩgatũhinyĩrĩria. Ĩĩ, so ideation ĩyo, ona andũ arĩa meciragia rĩ, korwo o every time andũ meciragia atĩ nĩguo mekaga rĩ, kũngĩrĩ na andũ aingĩ mũno makuĩte. So kwĩna andũ aingĩ meciragia no makaga gũkinya ho. Ĩ, gũkinya hau rĩngĩ makaigua guoya, no nĩ kĩndũ andũ meciragia mũno. And then nĩ ngũgeragia kũrora ũhoro wa suicide thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ rĩ, nyonire rate ya suicide rĩ, atĩ in one year andũ 700,000 nĩ makomitaga suicide. Haya, gũkũ gwitũ rĩ, Kenya rĩ, ngĩka research yakwa, nyonire atĩrĩrĩ, ũngĩoya andũ 100,000 rĩ, 6.1% nĩ makomitaga suicide. 6.1%? Percent, eh. Ya 100,000. Exactly. The other thing, andũ ana mangĩ suicide rĩ, atatũ makoragwo marĩ men, ũmwe no ũyũ ũngĩkorwo arĩ female. Koguo rĩ, arũme rĩ, nĩ marĩ na ũhoro ũcio wa gũ-commit suicide more than women. Than women. Oh no. Na ndeka research ndĩronire atĩrĩrĩ, atumia nĩ marĩ a lot of avenues cia kũũrĩra mathĩna Mũno mũno. mao, tondũ nĩ marĩraga, rĩmwe nĩ maragia Mũno. na maragĩria kila kĩndũ. Ĩ, mũtumia Gũtirĩ ũndũ mũtumia atangiuga. No arĩrio na ngũkũ kamĩra ũratinda ũgĩkengeta we na ndũrarekia. Rĩu nĩ stress akoragwo akĩruta. Rĩu ũguo atumia nĩ makoragwo, no rĩu arũme rĩ, mũndũrũme agĩa thĩna acũvaga thĩna na thĩna ũngĩ. Agĩa thĩna rĩngĩ egũthiĩ kũnyua kana kũmbana. You see, icio ti solution. Those are other problems. Rĩu kaũndũ kau rĩ, ũndũ ũngĩ andũ magĩrĩirwo kũ understand nĩ rĩrĩ, kũringana na African tradition itũ rĩ, ithuĩ tũĩ suicide nĩ tabu. Nĩ Nĩ mũgiro. Mũgiro. Koguo rĩ, ona andũ aingĩ ona tene matiaragia ũhoro wa Kwĩyũraga. suicide. Ĩ, ũhoro wa suicide. Rĩu andũ meyũragaga, na mũndũ angĩrutire muoyo rĩ, andũ maiguaga guoya nginya matiakuhagĩrĩria kũu. Ĩ, tondũ andũ monaga andũ acio ta mena kĩũndũ gĩtarĩ kĩ Kĩega. Rĩu koguo rĩ, ũyũ nĩ ũndũ ũtũraga ũkoragwo wĩ mũhithe. Bado ngĩka research rĩ, thire kĩrĩkanĩro-inĩ na ndona kĩrĩkanĩro kwĩna suicide nyingĩ mũno nginya itareciragia. Ndamba ndona atĩrĩrĩ, harĩ na suicide ĩno, andũ aingĩ nĩ makĩmĩũĩ, ĩno ya Judas rĩrĩa arĩkirie kwendia mũtũkũri Jesu, nĩ athire agĩcommit kĩ? Suicide. Suicide. Haya, ndacoka ndathoma rũgano rwa Samson. Samson rĩrĩa akũrirwo maitho rĩ, rĩa mũico nĩguo akue rĩ, nyũmba ĩrĩa aigĩtwo rĩ, ahoire Ngai, na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ aikarĩte nĩ anjĩtie gũkũra njuĩrĩ, ahoire Ngai amũhe hinya tu rita Amomore rĩngĩ nyũmba. rĩmwe. Ĩĩ. Akĩheo hinya ũcio. Rĩu atindĩkire ikĩngĩ Ikĩmũgwĩra. Ikĩmũgwĩra na cioragire Afilisti aingĩ mũno. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Samson rĩ, Committed suicide. nĩ akomitire kĩ? Suicide. Suicide. Na akomitire nĩ ũrĩa aiguaga nginya thũ ciake ũrĩa cireka atĩa, Iramũthekerera. acininĩre hau. Saũlũ nake rĩ, nĩ ndĩrathomete rũgano rwa Saũlũ atĩ onire thũ nĩ cikũmũnyita, akĩra mũthigari wake atĩrĩrĩ, amũthece na rũhiũ rũrĩa arĩ naruo. Mũthigari akĩrega. Rĩu ndĩrathomire atĩ rũhiũ rũu arũthecereirie handũ, akĩrũgĩra rũhiũ, akĩyũraga. Oh my Na God. thigari ciake ciona nĩ gwĩka rĩ, onacio cikĩyũraga o ũguo. They committed They suicide. committed suicide. Oh no. Rĩu kwĩ andũ monaga atĩrĩrĩ, handũ anyitwo nĩ thũ rĩ, akegera ngero. Rĩu koguo nĩwona maũndũ macio ma suicide nĩ maũndũ kĩrĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩraranire nĩ rĩrĩ, thĩinĩ wa society rĩ, ũngĩremwo nĩ gũikara ũrĩa andũ mendaga rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa mũndũ wa kawaida agĩrĩirwo gũikara, nĩ ũgĩaga na mathĩna. Nona ta rĩu nĩ tũragĩa na ũhoro ũyũ ũretwo LBTQ. Rĩu mwana agĩa maũndũ ta macio rĩ, ndarahota gũbiti cukuru, ndarabiti mũciĩ, ndarabiti kanitha, ndarabiti kanitha, ndarabiti family-inĩ. Exactly. Rĩu ũrathiĩ ũgakora tondũ kwĩna amwe ndĩrandiri nao rĩ, ũrathiĩ ũkaigua marona the only option rĩ nĩ gũkomiti kĩ, tondũ andũ aingĩ arĩa makomitaga suicide magĩaga na kĩndũ twĩtaga tunnel vision. Tunnel vision nĩ rĩrĩ, nĩ option ciothe rĩ, ũkona nĩ ciathira, ũgatigarĩrwo na gakĩ kemwe, na ka option kamwe, na karĩa kega nĩ kwĩruta mũno. Ĩĩ, akona harĩa rĩ nĩguo mathĩna maya mothe ndĩnamo rĩ mathire rĩ, ngumĩrĩra kĩ harĩa. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩrora mũno, ũtigage kuona atĩrĩrĩ, atĩ there is only one way of solving a problem. Tondũ rĩu andũ marona atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtũrĩre maũndũ nĩ mathire igũrũ mũno rĩ, na gũtirĩ na maũndũ ma gũtũkenia rĩ, tũraikara tũgĩka atĩa? Rĩu makona no magerere kĩ, megerire ngero handũ ta hau. Ũngĩcoka ũkorwo ndũrahota kũingĩrana na andũ wega, ĩ tũtirarĩtie ũhoro wa loneliness. Andũ amwe makomitaga suicide rĩ, makoragwo me lonely, me lonely. Ĩ, na rĩu ũcio ũngĩ nĩ ngũkiugĩte moral regulation, kwaga gũikara ũrĩa mũndũ wa kawaida agĩrĩirwo gũikara. Gũikara. Yes. Mĩthemba kana the methods andũ marahũthĩra na gũ commit suicide. Mĩthemba ya gũcommit suicide rĩ nĩ mĩingĩ, no ĩrĩa yũĩkaine mũno rĩ, worldwide rĩ, ũrĩa common mũno nĩ gwĩcuria. Ũguo mũndũ oyaga mũkanda agecuria, na kũrĩ andũ makoragwo mena determination. Ta rĩu he mũndũ woete mũkanda no ecuria rĩ, nĩ amenyete atĩ andũ maiguaga nĩ ũrecuria, magoka mateng'erete na rũhiũ magatinia Makarenga. kĩ mũkanda. Rĩu arĩ ekĩrĩte mũkanda na rũthĩgĩngĩ. Ndũkarengeke. Ndũkae kũrengeka. My God. Wone andũ acio makoragwo makinyĩte mũico, ndũkae kũrengeka. Ĩĩ, ona hena mũndũ waikarĩtio nĩ andũ, agaikario nĩ andũ tondũ nĩ arauga nĩ ekwĩgera ngero, ndakegere ngero. Agĩcoka macũngĩrĩra rĩ, tondũ andũ nĩ ma nĩ manogire, nĩ manogire rĩ, mũndũ wa mbere ahingũririe maitho ũguo agĩkora hatirĩ mũndũ nona. Rĩu andũ acio nĩ makoragwo na determination, koguo hang'ing'i rĩ nĩ ĩmwe. Ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ ĩno ya kũnyua thumu, pesticide, kana gũtukania ndawa. Ta rĩu thibitarĩ nĩ ndĩrona kwanja atumia agathiĩ akarogota ndawa ciothe iria ciĩ nyũmba, agacitukania, agacitukania Oh na my njohi, God. akanyua. Oh God. Nona rĩu aingĩ mũno nĩ mararehwo thibitarĩ mekĩte maũndũ ta macio. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kwĩhũra rithathi, arĩa kwanja makoragwo na mĩcinga, kaigua mũndũ nĩ ararakarire arehũra rithathi. Na rĩu he mangĩ maingĩ, tondũ kũrĩ andũ meikagia Rũĩ. ndemu kana rũĩ-inĩ. Ona ndĩraririkana he mũndũ weikirie rũĩ na kũu nyumĩte, na nĩ eraga andũ nginya thaa iria akeikia, no rĩu andũ makona tarĩ wana, tarĩ wana, na akĩhũrĩra andũ rũcinĩ kũmera mbaĩ. Ũgĩcoka gũkinya thaa ingĩ rĩ, andũ maiguire nĩ aumĩririe. Rĩu ona kũrĩ ona andũ angĩ moyaga ngari Makamĩhũrithia. Makamĩhũrithia. Nona rĩu ĩyo no forms cia suicide nĩ nyingĩ, na no njuge atĩrĩrĩ, nĩwona nginya kũrĩ na ĩno tũronete ya Shakahola, ya andũ makaingĩrio kĩũndũ makehũtia, ĩtagwo mass starvation. Ũgakora andũ aingĩ marakua na nĩ tondũ maingĩrĩtwo nĩ kĩũndũ Ĩyo nĩ kĩu gĩa suicide. Ĩni, it is suicide, it is suicide, tondũ nĩwona maraheo nginya irio makarega. Rĩu kũrĩ andũ angĩ nginya mararũga nyũmba-inĩ, angĩ makarũga barabara, ũkona ngari yũkĩte, mũndũ amwe mathiaga nginya bridge-inĩ, bridge-inĩ rĩu okorwo nĩ ta Thika Highway, mũndũ akahaica harĩa igũrũ, agataima rĩrĩa arona ngari nĩ ciũkĩte, Agakarũga. Akarũga, rĩu agoka ekĩte atĩa? So andũ acio meyũragaga rĩ, makoragwo na determination nene no biũ, nginya makue. Ĩ, ya gũkua. Types of suicide. Ĩ, types of suicide rĩ, Goodness. Ya mbere rĩ ĩtagwo egoistic suicide. Egoistic suicide rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agaga attachment na society, ũkaigua rĩrĩ nĩ tarĩ ũraface kĩ rejection. No one wants you. Rĩu ĩyo nĩ ĩtũmaga mũndũ aigue hatirĩ na need ya gũikara mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũndũ wa andũ. Ĩĩ, nĩ tondũ wa andũ. Andũ ta rĩu mangĩkũrega, makũ reject completely rĩ, nĩ ona family kwĩ hĩndĩ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ aciarĩte ciana ithano, ciana inya rĩ nĩ thomu wega piũ, na itirenda gũkũigua. Ĩĩ, inya nĩ thomu wega, ũmwe rĩ nĩ aremi, akinyire form 2. Rĩu ageragia, ona andũ mamũroraga makamũria atĩrĩrĩ, "Wewe ni nini nasumbuaga wewe? Angalia brother zako." Rĩu ng'ani aratwara V8, ndiũĩ anga kĩ ũguo. Mũndũ ũcio rĩ, okorwo nĩ aciari onao rĩ, matiramwenda. Rĩu mũndũ ũcio chances ciake cia kwĩgera ngero rĩ, they are very high. Na nĩkĩo ũngĩthoma kĩrĩkanĩro wega rĩ, Jesu nĩ akoragwo mũno akĩaria ũhoro wa andũ acio mahuana ta morĩte. Ũrĩa tweragwo nĩ atigire 99 agĩthiĩ gũcaria kĩ? Ũrĩa Ĩmwe. ũmwe. Na kanitha nĩ yagĩrĩirwo gwĩkaga ũguo. Tondũ thikũ ici rĩ, mũndũ ũrĩa ũmwe ũrarega gũkorwo agĩũka handũ rĩ, nĩ ararega kũrorwo. Ararekwo aikare eke e wiki. Tondũ thikũ ici wagĩa thĩna rĩ, andũ nĩ maratigana nawe. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩ gĩtũmaga mũndũ a commit suicide. Yes. Haya, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo altruistic suicide. Ĩno nayo nĩ rĩrĩ, nĩ rĩrĩa ũgĩaga na wendo mũnene wa society atĩ no ũmĩkuĩre. You can die because of the society. Ta Raila. Ĩyo nĩ altruistic suicide. Raila ndũrona ũrĩa areka, nĩ mũndũ araigana ona no arenda, ona no akue. Akĩrĩguo ona gũgĩkoragwo military andũ metagwo suicide bombers. Yes. Mũndũ athiaga nĩ tondũ wa ũrĩa etĩkĩtie bũrũri wake akohanio na bomu. Agathiĩ ageka atĩ. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga altruistic. Yeah. Na nĩ tũrĩ ĩno ĩngĩ nayo ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo anomic suicide. Anomic suicide rĩ, nĩ ĩno ya rĩrĩ, andũ makagĩa na hopelessness. Yes. Ũkaga handũ ũrabiti thĩinĩ wa kila mahali. Thĩinĩ wa society rĩ, ũrĩa nĩũĩ mũndũ aikaraga thĩ nĩ kũigua kwĩna purpose na meaning. Wageria gũcaria we area yaku nĩ ĩrĩkũ rĩ, Hatirĩ. ũkaga. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ eke atĩ. Na ya mũico nayo rĩ, ĩtagwo fatalistic suicide rĩ, nĩ mũngĩikara kũndũ kũrĩ na mawatho maritũ mũno. Ta rĩu prisoners amwe rĩ, Meyũragaga. maburibaga gũkua. Handũ ha gũikara mekĩte atĩa? Mahingĩirwo. Ona bũrũri kwĩ hĩndĩ wĩkĩraga mawatho, ũga stress andũ. Andũ magatuĩka stressed. Yes. Makona atĩrĩrĩ, Kaba it is mekue. better to die than Ono, live. God, ndakareke tũkinye kũu. Yes. Yes. Rĩu icio no njuge icio nĩ njega. Yes. Warning signs cia suicide. Yeah, warning signs Na rĩ. nĩ tũkwenda as a society tũithikĩrĩrie kwanza hau tondũ andũ nĩ maigire, we wĩikie. Nĩ ũrimũ akoragwo naguo. Nĩ gwĩtua aretue na depression. You know, Tiga warning ũguo. signs of suicide. Andũ amwe ona makĩiguaga mũndũ nĩ arenda kwĩyũraga makamũgũrĩra mũkanda. Igue. Gũkĩrĩ andũ mekire ũguo na nĩ ikanga rĩkĩgũrĩrwo mũkanda. Mataninĩte ndagĩka 30 mũndũ ũcio ndarĩ muoyo. Because nĩ mũndũ mũrwaru. Ĩni, You can't get na there. society nayo rĩ, ndĩra understand Yes. ũhoro ũcio. Yes. Rĩu rĩ, he signs, na ndĩrenda andũ mathikĩrĩrie wega mũno. Yes. Tondũ by the way, tũciĩtaga red signs, tondũ cikoragwo ci very clear. Mũndũ wothe wĩyũragaga, sign number 1, nĩ akoragwo akĩaria ũhoro wa kwĩyũraga. Ũngĩigua mũndũ akiuga, niĩ nĩ nginyĩte mũico, niĩ ndirona bata wa mũtũrĩre, niĩ ndirona ona ndaciarĩtwo nĩkĩ. Wanyita? Maũndũ macio, Yeah. those are red flags. flags. Na andũ nĩ magĩrĩirwo kũrora mũno. Ũngĩigua mũndũ wĩna that kind of talk, Yes. nĩ agĩrĩirwo gũtwarwo kwĩ ndagĩtarĩ. Tondũ andũ aingĩ arĩa maragia ũhoro wa kwĩyũraga, finally nĩ mekaga atĩa? Nĩ meyũragaga. Nĩ meyũragaga. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ kũ get means Yes. cia kwĩyũraga. Ũkona mũndũ na ndarĩ na mbũri na aikaraga kĩrĩa, aikaraga kĩrĩa nyũmba ya gũkomborwo, nĩ agũra kamũkanda. No nĩ agũra kamũkanda. Na andũ marona mũndũ nĩ agũra kamũkanda na na matireka atĩ. Ũkona mũndũ nĩ agũra ndawa ya nyamũ na ikaraga ploti-inĩ. Ndakĩrĩ mbũri ararĩithia kũu kana nyamũ. Yes. Ũngĩ ũkona ena ndawa ya kahũa na ne ploti-inĩ. Rĩu nĩwona ĩyo nĩ preparation. Yes. Ona kũrĩ angĩ magũraga nginya mũcinga, kana ũkona mũndũ nĩ agũra sword, maũndũ ta macio. Ũkona means icio cia gũ-commit suicide rĩ, tondũ ĩkoragwo andũ arĩa meyũragaga makoragwo mabangĩte wega. Yes. Ona nĩ mamenyaga rĩrĩa nginya andũ megũkorwo me toro. Yes. Ma-executaga ũndũ andũ nĩ kũmaka mamakaga. Andũ aingĩ maiguaga atĩ ng'ania nĩ areyũragire. Makoria atĩa atĩa? Areka atĩa? Kũrathire atĩa? Tondũ mũndũ ũcio akoragwo acorete Yes. biũ. Kahora. Rĩu nĩwona preparation ĩyo, Yes. kwĩharĩria. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo ndũrenda ũhoro wa andũ totally. Yes. Ĩrĩa twĩtaga total withdrawal from people. Nduonekaga. We nduonekaga. Wĩna kĩndũ kĩrakũgia na ndũracĩa na mũndũ na ndũrauma nginya nyũmba. Ũke isolate Yes. completely. Chances ciaku cia kwĩgera ngero rĩ, are very high. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, kwĩ andũ magĩaga na mood swings. Mood swings icio cia rĩrĩ, agakena rĩmwe mũno excessively, eh? Atĩ bado arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ, kana ũkona ũguo akauga atĩrĩrĩ, niĩ ona no ndĩgere ngero, niĩ ndĩraigua ngenete nginya ta ingĩrũga kuma nyũmba-inĩ ngwe thĩ. Nĩ gũkena. Nĩwona mood swing icio, eh? Eh, extremist. Ĩĩ. Haya, kũrĩ angĩ mathiaga down, agathiĩ low, akanjia kũnegena, niĩ gũtirĩ mũndũ ũnyendete, bũrũri ũyũ na kũrĩa ũrorete tũrathiĩ gũthira ithuothe, na rĩu kamũira tũkinyĩte hau, niĩ nĩ kaba ndũge mbere, tondũ ona angĩkorwo nĩ meri ndũngĩeterera atĩ Ĩthame. mũtoberere, atĩ rĩu nĩ ũgĩ nona na arathiĩ direction ĩtarĩ njega. Haya, ũcio ũngĩ rĩ, nĩ gũkorwo wĩ preoccupied na death. Tirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia. Ĩĩ. Ũkona ona he mũndũ ũngĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ athire akĩrora mũndũ akuĩte, akĩona ũrĩa ahorerete wega, atĩ ũcio ũyũ ndaramaka nginya kwĩna maendeleo, ona ndaramakio nĩ maguta marauma mbia cigana betũrũ, nona ona ndaramakio nĩ mũtu ũyũ, ona ndaramakio nĩ school fees, atĩ akĩona kaũndũ kau nĩ kega. Nona preoccupation with death, ngĩmenya ũyũ Nĩ mũrwaru. Ũyũ nĩ mũrwaru. No ũyũ no Tũngĩema. Ĩĩ, ũyũ no egere ngero. By the way, kũrĩ andũ magũraga ngathĩti na gũtirĩ handũ hangĩ mahumbũragia. O harĩa haikuo. Obituaries. Jesus Christ. Hau niho ũgakora mũndũ niho arathi kũrora. We ũgĩthi kũrora atĩ cosmetics kana plot cirendio Na kũ. kũndũ ũrĩa tenda irĩ. Ĩ, na tenda. Athiaga obituaries. Oh, no. Icio nicio atindaga agĩthoma. So ũngĩona mũndũ agĩa na preoccupation ya death, Yes, ena thĩna. Ena thĩna. Ũhoro ũcio ũngĩ na nĩ ta na ũyũ nĩ rĩrĩ, nĩ issue ĩno ya self harm. Ũrona mũndũ nĩ aragĩa na tendency icio cia Gwĩtheca. Tinangia. Gwĩtinangia. Kwanja youth nĩ marĩ na that problem. Oh, yes. Ĩ, ĩyo ya self harm. Haya, the other one rĩ, nĩ mũndũ kũiguaga ndarĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩu ũraigua mũndũ akiuga, ĩno nĩ thirikari, Wanjikũ nake nĩ arandegire, ũyũ nĩ mũndũ ũcio nĩ abutire, ũyũ ũngĩ nake ũranyandĩkire rĩu ndandĩhĩte mĩeri 2 rĩu. That kind of hopelessness is a sign ya kuonania mũndũ ũcio chances Suicidal. cia kwĩgera ngero rĩ are very Hai. are very high. Ona ta rĩu ndĩrathekagio nĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa ĩ, tondũ nĩ akoragwo na tũnyũmba twa gũkombora rĩ, athire kũhingĩra mũtumia e kũu nena thĩna na ciana ciake na maraikaranga na inirũci na kĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra ũũ, niĩ ũngĩhingĩra ĩno nyũmba no kwĩyũraga ingĩka atĩa. Oh no. Ingĩyũraga. Mũthuri ũcio rĩ, athiĩ akira e gwake rĩ, onire atĩrĩrĩ, angĩũkĩra rũcinĩ akore mũndũ eyũragĩte kuma nyũmba-inĩ yake Ona rĩ, ndĩngĩikarĩka. Nĩ nginya ndĩngĩikarĩka. Ndĩngĩikarĩka. Eh? Rĩu rĩ, athekirie tondũ nĩ ta Ngai wamũteithirie. Athire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ ũremetwo nĩ kũndĩha mĩeri 3 ĩ, we ĩka ũguo ĩ, niĩ ona nĩ ndakwehereria mbeca icio ũtarĩhĩte. Wethama. Ĩ, wethama na kũrĩa ũrathiĩ rĩ, ũcarie nyũmba ĩtarĩ ya goro rĩ, nĩ ngũkũrĩhĩra mĩeri 2. Rĩu agĩthire agĩgĩthamĩra nyũmba ya mabati, tondũ ĩno yoyo yarĩ ya mahiga. Akĩmũrĩhĩra mĩeri 2. Rĩu nona problem ĩyo nĩ yathirire. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ, korwo ndahotire gũteithia mũndũ ũcio rĩ, Nĩ angĩoragire. nona nĩ True, angĩeyũragire. Noguo wauga rĩ, nyũmba ĩyo ndĩngĩaikarĩkire. Rĩu maũndũ macio ma kĩrĩa nĩ twagĩrĩirwo tũmarore wega. Waigua mũndũ nĩ ate mwĩhoko completely, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ũrĩa ũkũdiri na mũndũ ũcio. Yes. Nyitĩrĩra hau nĩgetha tũthomerwo mohoro, tũcokererie na mamwe ma mohoro. Nĩ ũrĩa maũndũ ma barabara nĩ makwamire mũno. Ndĩrona mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa Gĩtengera nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Nĩ ndona kũrĩa Nanyuki kũu ona nĩ manjirie kũrũga ngerwa. Nĩ ndona kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ, kũu nĩ mũbira marahũra harĩa stage-inĩ ya 2NK. Mĩhang'o nĩ thararire taũni iria nyingĩ mũno makĩria ma sana. Reke ndana oke na mohoro thutha wa ndagĩka kana ndagĩka o ĩmwe tu. No wega gũkwĩra kwa Loto nĩ ũkũinũkia 7.7 million Kenya shillings, 777,000. Akaunti ĩkĩra Kameme ciringi 77. Tũgũcokereria na ndagĩtarĩ Dr. Kamotho, counseling psychologist. Tũtikwenda mũrata witũ na mũthikĩrĩria witũ akinye handũ araigua rĩu nĩ suicidal. Apana, tũkwenda tũgatharanaga tene, twendane even as a society, a family, mawĩra-inĩ kũrĩa ũrĩ, neighbor, nyumba kumi na maũndũ matiganĩte. Koguo tũrũgie ithaa tũcokererie ũkandan Wainaina. Matha ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College, tũgĩkũrehera tuna kuhitaji road safety campaign ĩrongoreirie ũhũthĩri mwega wa barabara. Gũkua andũ aingĩ ũgakĩria mũigana ũrĩa wagĩrĩire nĩ mũgarũ na watho. Say no to overloading. Tuna kuhitaji. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Petans Driving School. Ũyũ nĩ mũciĩ wa matho wa driving skill njĩtĩkĩrĩku Kenya na diaspora. Tũcerere Ruiru kũng'ethera stage, Juja, Makongeni, Keno, Murang'a, Limuru, Kagio hakuhĩ na thoko, Mwea, Embu, Chuka, Makutano, Meru na kũngĩ kũingĩ. Kana wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Thimũ nĩ 0721328383 kana 0705 050504. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Isuzu NQR. Both the legislature and the executive have ganged up against the people. When we seek a better Kenya for all, it includes you. Avoid being used to wage war on the people. Tulimaliza mambo ya uchaguzi. Kama wanataka uchaguzi ingine wangojee, kuna timetable ya uchaguzi. Na tungetaka kuambia hii watu ya mtandao wawache kueneza uvumi. Juzi wametafuta clip ya zamani. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Atwarithia a nduthi cia bodaboda kuongerera marĩhi ma tigiti mwena wa Kajiado na wĩhotori wa thirikari wa kũhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ kaunti ya Lamu. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Tũkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa atwarithia a bodaboda mwena ũcio marĩkĩtie kuongerera marĩhi ma ũkui, makiuga atĩ ũndũ ũcio umanĩte na kuongererwo gwa thogora wa maguta. Kevin Kimaro arĩ haha na riboti ĩno. Thutha wa thogora wa maguta kuongererwo, rĩu atwarithia nduthi Ngong, Kajiado ya rũgongo nĩ maiguithanĩirie kuongerera thogora wa ũkui gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte, ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wao David Gĩtaũ aratarĩria. Kuma rĩrĩa nduthi ici cia introducirwo Kenya nĩ mĩaka 20 mĩthiru, na kwa mfano kuma Ngong gũthiĩ Gĩcagi twarĩhagia ciringi 50, hĩndĩ ĩyo maguta maugaga ciringi 67 rita ĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ maguta nĩ 195, koguo maicĩte maita matatũ na bado tũrarĩhio ciringi 50. Koguo twarora wĩra ũrĩa tũraruta tũkaga biacara ĩno nĩ ĩrathiĩ karema, na ũmenye andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ rĩ nĩ aciari mena ciana marathomithia na bodaboda, mena nyũmba mararĩha na bodaboda. Rĩu ta gũthiĩ harĩa ũguo gĩcagi tene tũrakuaga na ciringi 50, no rĩu nĩ tuongerera gĩbaũ tauga tũrĩkuaga na ciringi 70. Tauga gũthiĩ Kĩmuga tondũ nĩ hanene mũno rĩ, twaiga nĩ maratemanga mũno ĩgoka 100, 150, no rĩu nĩ tauga nĩ ciringi 300. Maugĩte maũndũ makoretwo mamaritũhĩire amu ona mbeca cia gũthondekithia nduthi itikoretwo ikĩonekana, amu ona kĩrĩa kĩnini marahonokia gĩtiraigana mabata mao ma oro mũthenya. Bei ya mũtũrĩre nĩ ĩthiĩte igũrũ, spare part nĩ ithiĩte igũrũ. Rĩu andũ a nduthi ona matirahota kwĩgũrĩra nginya taĩri ya nduthi, yathira ararigwo egwĩka atĩa, no akombire. Njĩtagwo Moses wa Werũ na nĩ twakena mũno tondũ nĩ tuona onao nĩ maratwĩciria, tondũ ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte igũrũ, tondũ ona mũtu nĩ ũraga kwaria ma na mbembe ona ti ngũrũ nĩcio twetereire. Ona gũkĩrĩ ũguo, makiuga nĩ nginyagia mũtwarithia wothe wa nduthi kũrũmĩrĩra mathogora merũ, na arĩa mekwagarara nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Angĩkorwo twaigua gũthiĩ gĩcagi nĩ ciringi 70, kore we wakua na 50 ta tene ũrĩtunyagwo service yaku na nduthi yaku ĩkamba kũigwo kando, twambe twĩcirie maũndũ maku. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Nĩ tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari ĩhotorete kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ mwena wa Lamu. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio ti ũngĩ nĩ Ndegwa Gathongo. Mũkana mũrũrũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ aciari arĩa makoretwo makĩhithĩrĩra ciana ciao iria ikoretwo igĩkuruhania na ũmaramari na wĩkinaĩ mwena wa Lamu. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ Shekuna Abbas ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Mkomani thĩinĩ wa kaunti ya Lamu, kũrĩa acakaĩte akiuga nĩ kũrĩ na aciari makoretwo makĩhithĩrĩra na hamwe na kũnyitanĩra na ciana ciao ũmaramari-inĩ. Mũtongoria ũyũ akiuga makinya ma kĩwatho nĩ megũtacũkĩrio aciari na ciana arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia. Mwenzako amepigwa panga, wewe kama mzazi waanza kufanyaje kumsafirisha? Hiyo si picha nzuri. Hakuna pamba mpendi ndugu yake, na sisi tutasisa upungu, lakini tusijaribuni watoto wetu wakatokea tukio kama hilo kisha tukajaribu kuwakimbiza. Hiyo itakuwa ni chuki, haitozamalizika. Jambo kama hilo likitokea, tujaribuni mlete kwa salama. Makĩria nao Shekuna nĩ atarĩte aciari metĩkĩre kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhukia ũmaramari na wĩkinaĩ gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Mambo yakitokea kama hayo, tupelekeni kwa usalama wake, atapata usalama wake, na wewe kama mzazi pia utajenga imani kwa upande kama huo. Yule mzazi atarudi nyuma kwa hasira na kusameheana. So langu naomba wazazi, hususan kina mama, tujaribuni tusiwapende sana watoto mpaka wakakosa mipaka. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Lamu, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathungu. Ngatho cia mwanya Ndegwa Gathongo. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ mũthuri ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 60 kuma mwena wa Shankoe Transmara ya ithũĩro nĩ ũrĩtie thirikari gũthenga mũgũnda-inĩ wake ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka ta kĩara gĩa kanjũ hamwe na kaburi ka mũingĩ. Augĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ gake na thirikari ya kaunti na makĩria igoti-inĩ, na itua kana rĩathana rĩa igoti acokerio mũgũnda wake rĩtirĩ rĩahinga nĩ amu gũtirĩ ikinya rĩkoretwo rĩkĩoywo. Kaunti hawana shamba, hii ni shamba langu, ni juu ya takataka na hii kaburi. Kaburi hawana shamba hapa kwangu. Nataka county government watoke kwa hii eneo, kwa sababu mazingira hapa nimekuwa na shida. Sina ng'ombe, imekufa zaidi ya 60 kwa sababu ya takataka. Pia hii msitu ambayo imewekwa ati ni kaburi, maumbo ya wasimu, mapunda ikikufa inaletwa hapa na hiyo harufu yote inakuja kwangu. Hata siku hizi sikunywi chai nje, kwa sababu siku moja nilikunywa nje, umbwa ilileta mguu ya mtoto paka kwangu. Nikashangaa, sitaki na sitaki na sitaki faida yote, yani sitaki ati niuse hii shamba kwa sababu ya takataka. Ile shida nimeona ni kubwa kuliko kila kitu. Na riboti ĩyo gatiriha mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa thita, ĩndĩ no tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio kũndũ gũtiganĩte gwata mĩgomo ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mĩthako ngũrani noyo ĩhĩmbĩirio nĩ atwarithia kana ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa Gĩthumo. Mũtugo no ta ũcio, na ningĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ici kuma kũndũ na kũndũ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciehanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Dani. Yes. Andũ marathaka burikicho. Andũ marathaka ciĩtagwo ngerwa. Gĩthumo nĩkuo gabira gacikĩte. Mena nginya refari. Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. Ũkwenda ũrĩkũ we? Tondũ burikicho no Ngai nĩ egũtũiguĩra tha tondũ maguta mekwambatĩra makoragwo magĩthũkia maũndũ mothe. Magũthiĩ wĩra. Yes. Ambulance itiratwara andũ mathibitarĩ. Ndaigua ta rĩu he ambulance kuma Thika Road. Yes. Na he handũ ha Mathare hagĩire na thĩna. Koguo nĩ kĩũndũ kĩna thĩna mũno, koguo no tũkũhoya thirikari ĩkĩrore ũrĩa ĩngĩkĩhota. Ona kũrĩa Kĩbĩra nĩ ndĩraigua ona hena andĩki a mohoro matharĩkĩrwo nĩ nyanake na kũu. Rĩu nĩ gũtukanire, kwĩna arũrũngani, kwĩna arũrũngani a nduthi, kwĩna a boda boda, kwĩna a taxi. Oh my God. No igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, No rĩu mũrũrũngano ũrĩa mũnene rĩu ũrĩa ũtanyĩtwo nĩ ũrĩa wa kwanjia kũrĩa Kamũkũnji. Nĩ Mzito. Mzito nĩ ũkĩrire kana nĩ hĩndĩ Mzito no arahũra gin. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Isuzu NQR. Ĩ nĩwe wĩna deposit ya 230,000 no wĩgũrĩre rori njerũ chua ya Isuzu NQR na mwambĩrĩrie kũruta wĩra waku nayo. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ ũraheo mweke wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩha. Ũyũ nĩ mũbango wa Isuzu gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia wĩra waku. Biashara haingoji. Cerera ndira wa Isuzu hakuhĩ nawe kana ũhũre 0800 724 724 wĩgĩre rori ya Isuzu NQR ũmũthĩ. Isuzu NQR available for immediate delivery. Gwakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tones Karibu sana mitambo-inĩ. na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can. Mwago mũtheri. Agĩkinya corporation rĩ, andũ etagwo corporation wa tũkothĩrwo. Auga kuna watu wa corporation? Ndaigua ya. Andũ mena stress. Canjamũka. Baby Tops na General Gakogi Jumatatũ nginya gatano mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Thank you. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. General Gakogi aka Mogaka. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamotho nĩ arĩ follower wake silent wĩtagwo Peter Kenyita kana Baba Kenyita. Wow. Akoragwo arũmĩrĩire ndagĩtarĩ mũno na njĩra njega, nĩwe chairman wa CDF kũrĩa Gatũndũ ya South. Ĩĩ. Na araiga e mĩtambo-inĩ. Mũgĩtũtwarĩte wega mũno kwaca ũhoro ũcio wa kwĩyũraga rĩ. Tũgacokia ngatho. Nĩ tũite na tũigua suicide tũgeciria nĩ andũ aya mekĩraga mabomu gũkũ magwĩripua. You know, nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ so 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 serious. Yes. Na ũgakorwo rĩu ũtũkorete nginya mĩciĩ nja, Yes. matũra nja, kambĩ nja, na Nĩguo. tũgakena mũno rĩrĩa twĩ na professional Yes. wa gũkorwo akĩarĩrĩria ndereti ĩyo. No in other news, Yes. Baba ti hĩndĩ rĩu arakĩheo ngima kũrĩa mwena wa kũrĩa agĩikaragĩra. Ĩĩ Karen. No nĩ tũrakĩhoka maũndũ nĩ makwagĩrĩra na mũndũ akĩhũge hake nĩ hĩndĩ ya hũga hũga. Nĩ rĩu eku Karen. Patia, patia mimi ugali. Leo naona tu dalili kwamba naweza lala ndani. Aida. Tarĩ gathuri kahiũ Aida. Wetia mimi ugali manake mimi naona vile hii serikali nataka. Mimi naweza lala ndani. Na inikizi nikilala ndani. Aida. Ona kĩrĩa kĩramakia mũno rĩ, mũndũ nĩ arĩa andũ mamũbuataga na njĩra nene mũno mũno, na ti na ũru tondũ ona ithuĩ no tũrĩ arũmĩrĩri arĩa maratũthikĩrĩria canjamũka. Ĩ no yona caitani. Atathikĩrĩirie canjamũka na nĩ araturwo nĩ mũtwe akarigwo ĩ nĩkĩ na nĩ nyuire cai wa macani wega, o ndinathikĩrĩria kameme. Ĩ angĩkorwo caitani arĩ followers rĩ. Can you imagine? No, no ũtarĩ. Rĩu kũrĩ afuasi ake atĩ ona mathiĩ kũrĩa matu-inĩ ndameroragĩra kũrĩa Gĩthumo atĩ nĩ makaingĩra maugie baba amefika. Nĩ kũrĩa nĩ baba mareciria nĩ Jehova. Malaika wewe unapeleka sisi wapi? Nyinyi ni wale ambao inyuĩ na inyuĩ mũtoranĩtie bara. Unataka muingie upande. Ako wapi baba? Wanauliza vile sisi naenda. Baba iko upande gani? Ati ako nje ingine. Baba Mwenyezi Mungu. Ndio maana kwa Mwenyezi. Matirado sio. Ati baba Mwenyezi Mungu? Hapana. Hapana hiyo kwanza. Tunataka Agwambo. Agwambo iko wapi? Makero. Aroretie mwena ũrĩa ũngĩ wa Jehanamu. Tigana na acio. Hapana sisi wacha tuteremka. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka, niĩ njĩtagwo Baby Top. Geto General Gakogi aka Mogaka. Dr. Kamotho, counseling psychologist kuma kũrĩa St Bridget Hospital, tũkũroraga the red signs cia mũndũ ũrenda kwĩgera ngero kana kwĩnina, kwĩruta muoyo, na nĩyo ĩretwo suicide. We wahingũrĩra kameme maũndũ marĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ kana topic ya ũmũthĩ nĩ suicide awareness na prevention. Tũtigĩtie dalili ci igĩrĩ nĩgetha tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ ndagĩtarĩ. Nĩ sawa. Ngĩrĩkĩrĩria ngugĩte ũhoro wa kwaga gũte mwĩhoko. Na nĩ ndĩramaka tondũ ũrakora nginya andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩ, ũraigua andũ aingĩ nĩ tarĩ marenda gũtiga wĩra. Makauga mbia ici menacio rĩ, citiraigana. Aya nao menja matarĩ wĩra-inĩ rĩ, nona nao marĩ ona stress. Rĩu ndĩrenda kwĩra andũ acio mandĩkĩtwo wĩra-inĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega ũkorwo na gakima gataihũrĩte thani, Handũ ha gũkorwo na thani ĩtarĩ Ĩtarĩ na kĩndũ. kĩndũ. Ĩĩ, rĩu onokorwo nĩ ũrarĩhwo tũbeca tũnini, Amba wĩbange natuo. Wĩbange natuo. It is better gũbangĩra tũbeca tũnini Than none. than nothing. It's very important andũ manyite ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kwĩ na sign ĩno ya rĩrĩ, ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ arĩ na ici twĩtaga self destructive tendencies. Ĩ mũndũ ũrenda kwĩgera ngero, okorwo nĩ ngari rĩ, ũgatwaraga speed ĩyo ya Ya kũgũrũka. kwĩnina. Ĩĩ. Ta ũrenda gũkua. Ĩĩ, tũrenda gũkua. Ndũra kwĩ nĩ mũndũ angĩhĩtũkana nawe na ngari akarigwo kaĩ wathi kwĩyũraga. Ũkauga mũndũ ũcio nĩ agũkinya. Ĩĩ, mũndũ ũcio nĩ agũkinya. Rĩu ũngĩona mũndũ agĩka maũndũ ta macio rĩ, akagĩa na risk behavior rĩ, ĩyo nĩ sign ya kĩrĩa, ya mũndũ ũngĩgera ngero. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ kũheana indo. Ũkanjia gwĩta atumia ũkamahe tũkuo twaku ũguo, ũrona mũndũ akĩheana, akĩneana itĩ, andũ makarigwo mũndũ ũyũ nĩ karathiĩ US kana nĩ nakũ arathiĩ. Nona ũngĩona mũndũ anjia kũgaya indo ciake ũguo na mũtiramenya aregaya nĩkĩ, Mũrorei ma. Mũmũrore, no gũkorwo nĩ kumĩria arenda gwĩka atĩa, kumĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ngugĩte ũhoro wa kũandimaya andũ makuĩte. Ĩĩ. Ona he mũndũ ndaragia nake na nĩ attempted suicide. Oh, no. Anjĩrire kĩrĩa kĩamũheire confidence rĩ, nĩ gũthiĩ mathiko ma mũndũ oĩ na no suicide akomitĩte, akĩona ahorerete wega rĩu atĩ nĩ oranwo na mathĩna ma thĩ. Nona akĩgĩa na kĩrĩa kĩu. Ũcio ũngĩ rĩ, nĩ issue ĩno ya rĩrĩ, kũrĩ andũ anyinyi marona suicide ta swag. Yeah. Tĩ nĩ fashion. Ni fashion. Sasa kama life hakuna meaning, kuna haja gani ya kukaa? Rĩu ngwĩciria no tũkinyie hau. Tũthiĩ hau hangĩ. Tũgũthiĩ causes of suicide. O causes of suicide, eh? Itũmi. Itũmi iria citũmaga mũndũ agĩe na meciria macio ma gũ-commit suicide rĩ, nĩ nyingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũngĩigua mũtũrĩre nĩ ũkũritũhĩire mũno. Koguo andũ nĩ magĩrĩirwo magerie kwĩrora mũno, tondũ ta rĩu ũguo mũtu wĩna goro, maguta ma ngari mena goro, maũndũ mothe nĩ mathire igũrũ. Rĩu ũngĩtuĩka victim rĩ, ĩ wone tarĩ thirikari ĩkwerekeire we as a person rĩ, Tondũ ĩrambĩte gũkwĩra maũndũ makũhũtha mũno. Ĩrĩ mekũhũtha mũno rĩ, nĩ kwanja kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩ-stressete Kĩu andũ. nĩkĩo kĩũru. Actually gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũragia Tondũ Mũkenya. expectation rĩ, We cirarĩ are very too high, high. Cirarĩ very high. Na noguo politicians makoragwo. Politicians mahuana mwanake akĩhenia mũirĩtu, amwĩragĩra maũndũ kana akaheana promises atangĩhota gwĩka atĩa, atangĩhota gũkeep. Rĩu ũhoro ũcio ĩ, andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte overwhelmed by life. Ũgakora school fees nĩ increasire, rent nĩ ĩrarehe thĩna, rĩu maũndũ macio. Ũcio ũngĩ nĩ kwaga mwĩhoko wa rũciũ. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, mwanake ũrabiria atĩ ndendetwo nĩ airĩtu rĩ, na gũtirĩ mũirĩtu ũngĩmwenda rĩ, nĩ very different na mwanake ũrabiria atĩrĩrĩ, o rĩmwe no ngakũrana na ũmwe ũngĩnyenda. Mũndũ ũtarĩ na mbia areciria gũtirĩ mbeca cironekana Kenya, ndahanaine ta mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, no ona kũhuana ũguo, No ngwĩre. No ngwĩre. Nona ũhoro ũcio wa kũgĩa na mwĩhoko rĩ, nĩ kĩndũ kĩa goro Let's mũno. have hope. Ĩĩ. Ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ no ngugĩte ĩtagwo tunnel vision. Tunnel vision nĩyo ya kuona atĩrĩrĩ, atĩ the only way out kwĩ mathĩna maya mothe rĩ, No kwĩruta muoyo. Nĩ kwĩruta No muoyo. way. Ĩĩ. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũmenya rĩrĩ, kwĩna options nyingĩ. Ũndũ ũngĩ, ũngĩciarwo thĩinĩ wa family andũ kũrĩ na suicide cases, Cases. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe. Kwanja andũ arĩa marĩ na spouses na kana marĩ na family andũ meyũragĩte maigana ũna, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me very careful. Ĩ tondũ genetically rĩ, kũrĩ family cikoragwo na those issues, na most of the time ũkoraga rĩngĩ nĩ depression makoragwo nayo, kana anxiety, and they don't know how to deal with deal it. With it. Rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ ona he mũndũ anjĩrire nĩ ndaruzire my son ta mĩaka 2 mĩthiru, na mũirĩtu wakwa ũngĩ nake nĩ aracokire areka oro ũguo. Rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ Onake mũritũhĩre, arorete nĩ mũritũhĩre nĩ life ĩyo mũno. Rĩu koguo rĩ, ũngĩigua family mũndũ nĩ ekĩte kaũndũ ta kau, nĩ wega gwĩka atĩ the other cause nĩ mũndũ ũrĩ wageria kwĩita, mũndũ ũrĩa wageria gũ commit suicide, chances ciake cia Cia gũ succeed, kwĩrĩkĩria. Cia kwĩrĩkĩria nĩ very high. Rĩu ũiguaga atĩ anga kana nĩ kageretie Atĩ ugage atĩ ne class 1 rĩ, kwĩ hĩndĩ oyete kamũkanda. Andũ acio nĩ mũthenya ũmwe nĩ machivaga kĩũndũ kĩu. Rĩu koguo rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo kũrora mũno God, we need mũndũ. deliverance. Exactly. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ loneliness. Nĩwona ũhoro ũyũ wa mũndũ kũigua kũgĩa na ihoru, loneliness rĩ, nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩka atĩ. The other one is low self esteem. Kũigua ndũrĩ na value. Gũtirĩ ũndũ ũtigĩte. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndũrĩ na value, ona you have nothing to offer. Kĩũndũ kĩu no gĩkũreherere ũhoro ũcio wa suicide. The other one rĩ, nĩ kwehererwo nĩ mũndũ ũrendete. Kũrĩ andũ amwe meheragĩrwo, ciana no ciehererwo nĩ nyina, na rĩngĩ akua natural death. Kũringana na ũrĩa andũ a community kana kanitha megũtiriti ciana icio rĩ, ũkona mwana ũmwe nĩ aremwo nĩ gũcope, ageka atĩa. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kũrora mũno ũndũ ũcio. The other thing nĩ financial crisis. Andũ nĩ mareingĩria marũni-inĩ. No ũingĩre rũni-inĩ, ũtahwo nyũmba, mũtumia acoke ore, yeah? Maũndũ magũbuate. Ĩ, magũbuate, ũkaigua Ũrware. Exactly, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ gũkũpu na maũndũ macio. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ũtũmaga andũ meyũrage nĩ cira. Ĩ, ũgathiĩ ũgakora mũndũ nĩ aingĩrĩra mũgũnda wanyu, mũkagĩa na cira, na rĩngĩ mũgũnda ũcio nĩguo mũrarĩmaga. Ũgatuĩka atĩ wambe ũikare ũguo ũcirĩrwo, na macira ma mĩgũnda nĩ mathiaga nginya mĩaka 10. Rĩu ũndũ ũcio no ũrehe thĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ ndigano thĩinĩ wa family. Ĩ, ũkaigua mũthuri na mũtumia nĩ maratiganire. Ũthiaga ũgakora ciana nĩ ciaremwo nĩ gũkũpu na ũhoro ũcio, kana ona rĩngĩ mũtumia ũcio ĩ, ta rĩu hena mũndũ ndĩraragia nake, atunyirwo mũthuri nĩ sister yake. Oh God. Nona rĩu kĩũndũ kĩu rĩ, no kĩrehe thĩna. The other one, retirement. Andũ me mawĩra-inĩ nĩ makoragwo na arata, na nĩ makoragwo na ũndũ wa gwĩka. Andũ amwe mathi maikara mũciĩ, nĩ mathiaga makaremwo nĩ gũkũpu. Rĩngĩ ũrarivaga life very busy, maũndũ maku nĩ mararorwo, na nĩ mũraria na andũ angĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ aya manyuaga njohi mũno na gũtũmĩra ndawa cia Drugs. kũrebia rĩ, chances ciao cia kwĩyũraga rĩ, are very high. Ta rĩu ũngĩona mũndũ nĩ aranyua excessively, chances ciake cia kwĩyũraga nĩ very high. Haya, ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa depression, anxiety, kana ũyũ twĩtaga post traumatic stress disorder, mĩrimũ ĩyo ya kũhinyĩrĩrĩka meciria, chances ciaku cia kwĩgera ngero rĩ, nĩ very high. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ wa abuse physically, kana even sexually. Ta rĩu andũ arĩa mathiaga ũgakora mwana nĩ anyitirwo e mũnini Kĩa hinya. Kĩa hinya rĩ, andũ mũndũ ũcio angĩona gũtirĩ na mũndũ ũramũteithia rĩ, chances ciake cia gũthiĩ raini ĩyo ya kwĩyũraga rĩ, cigũrũ. Kũrĩ andũ angĩ bado mangĩrwo nĩ magĩa na terminal illness. Ĩyo ũyũ ũkadiagnosewo na mũrimũ ũrona ndũkũhona. Mĩrimũ ĩno ya forever. Exactly. Mũndũ akona ona ta we mũthuri ũngĩ ndaiguire agĩte na kĩrĩa arwaraga agatinio, aikaikara agatinio. Rĩu nona mũndũ ta ũcio angĩona chance cia kwĩgera ngero, nĩ akwĩgera ngero. Rĩu ũhoro ũcio. The other thing, ta rĩu ona ndĩrarealizire nginya mũirĩtu angĩtuĩka pregnant na nĩ arona aciari matingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio, chances ciake cia gwĩciria kwĩgera ngero rĩ, are very high. Ĩyo ĩngĩ, kũrĩ ona andũ maiguaga magĩaga na stress, magĩa na sexually transmitted disease. Ta rĩu na mũndũ no athiĩ rĩngĩ ũguo gũthaka na mũndũ ekore e HIV positive, akaremwo nĩ kũdeal na that issue. Ciana iria cithiaga cukuru kũrĩ na bullying, it's another issue that people should think about. Mwana waku agĩthiĩ cukuru aratuĩka bullied, maũndũ macio ma gwĩciria kwĩgera ngero rĩ, nĩ kĩrĩa. Haya, issue ĩno ĩngĩ ya sexual orientation crisis, tondũ rĩu kũgĩte na maũndũ ona thikũ ici ndũngĩrora mũndũ ũmwĩre nĩ mũndũrũme, no ũmũririe, tondũ ndũĩ. Rĩu andũ magĩte na orientation nyingĩ, na nĩ cirarehe crisis ĩyo ĩracũngĩrĩria andũ gwĩciria no megere ngero. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ gũkorwo na means icio cia kwĩgera ngero. Ĩ, angĩkorwo mũciĩ wĩna tũhiũ tũnore wega rĩ, na mĩkanda ĩkuo na mĩcinga rĩ, chances ciaku rĩngĩ ona ũngĩrakara wĩgere ngero rĩ, It is at your disposal. Exactly. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthoma ũhoro ũcio wa suicide, kũwatch movies icio cina maũndũ macio. Icio nacio no cicũngĩrĩrie mũndũ gũ commit suicide. Ĩ. Tũkũrĩkĩrĩria na prevention, tondũ nĩ twakĩaria ũhoro wa awareness na maũndũ macio mangĩ mothe, prevention nĩgetha tũtigakinye hau. Yes. Nĩgetha tũrĩkie, ndagĩtarĩ. Thank you, thank you. Yes. Prevention rĩ, haha nĩho andũ magĩrĩirwo gũthikĩrĩria wega. Ũndũ wa mbere, nĩ twagĩrĩirwo tũgĩe na ũhoro ũyũ wa gũthondeka, to strengthen economic support. Ũhoro ũyũ wa wonjoria rĩ, tũũthondeke, tondũ maũndũ maingĩ marĩa maracũngĩrĩra andũ magĩe na meciria macio ma kwĩgera ngero rĩ, amwe nĩ kũremwo nĩ kũ meet their financial needs. Nwanyita? Yes. Rĩu nĩ wega andũ arĩa mekũrĩa kwĩna society cia na dairy companies, andũ acio mathondeke okorwo nĩ ũhoro ũcio wa kũrĩma wega, o andũ area yao, maũndũ marĩa monekanaga kũu, mathondeke. Okorwo nĩ arĩa marĩ in transport industry, ta andũ a matatũ, nduthi, mawĩra macio mathondekwo wega, nĩguo mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra kũu rĩ, no ahote gũkĩrĩha rent na kũrĩhĩra ciana cukuru. Ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ wega tũ create kĩndũ gĩtagwo protective environment. Ta rĩu kũrĩ andũ amwe ona wakaga mũciĩ gũtirĩ nginya rũgiri, na no mũthuri wakĩte, atĩ ona mũkora angĩciria kũingĩra bedroom ya mũirĩtu wake, no kũingĩra. Agũka tu aingĩrĩte. Rĩu ta andũ acio maikaraga nyũmba icio cikoragwo nginya cina mĩanya rĩ, nona mũndũ aracũthĩria mũndũ etoro, akamũnyita kũgũrũ, akamũkururia, akora nake. Rĩu ĩ nĩ twagĩrĩirwo tũthondeke kĩrĩa environment protective. Ũhoro ũcio ũngĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũ promote maũndũ maya ma kĩrĩa social support, atĩ mũndũ agĩa na kĩũndũ rĩ, andũ aingĩ magateng'era kũmũteithia, tondũ andũ amwe meciragia meciria ma kwĩgera ngero nĩ kwaga andũ maramateithia. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũturaini andũ ũhoro wa gũkũpu na mathĩna na problem solving skills, tondũ andũ amwe megeraga ngero rĩ, akoragwo na rĩngĩ rĩngĩ ona nĩ mwanake arendaga mũirĩtu na mũirĩtu nĩ amũrega. Nona mũndũ ũcio korwo nĩ aturĩinĩtwo waregwo ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka rĩ, ndangĩgera kĩ? Ngĩgera ngero. Ĩ rĩu koguo rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũturĩinwo maũndũ ta macio. Tũcoke nĩ twagĩrĩirwo kũhunjia ũhoro ũyũ wa kũgĩa na mwĩhoko. Kanitha cihunjie mũno wa mwĩhoko, tondũ rĩu ũngĩrora kanitha maita maingĩ cihunjagia ũhoro wa mbeca. Ũhoro ũyũ wa mwĩhoko rĩ, ũgakorwo ndũreka atĩa? Ndũrĩ kuo. Ndũrĩ kuo. Na kĩrĩa gĩtũragia andũ nĩ Mwĩhoko. mwĩhoko. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũ control ũhoro wa ũnyui wa njohi na ũhoro wa gũtũmĩra ndawa cia kũrebia, tondũ andũ acio manyua njohi mũno, maratuĩka desperate, magacoka mageka atĩa? Makenina. Makenina. Okorwo nĩ issue ya family, family andũ nĩ magĩrĩirwo makanyitana. Okorwo kwĩna mũndũ wĩna thĩna, andũ magaikara thĩ, makona ũrĩa mũndũ ũcio egũteithio. Rĩngĩ mwana nĩ arakuĩrĩirwo nĩ nyina, na ararĩ wa single mother, na family na kwĩna andũ aingĩ rĩ, magetua gũtirĩ ũndũ wathiĩ na mbere. Rĩu nona kana kau nĩ kagĩrĩirwo kamenyekane nũ ũgũikara nako, na kamenyekane ũrĩa gegũteithio. Rĩu mwana ũcio angĩrorerwo rĩ, ta video rĩ, mwana ũcio chances ciake cia kwĩgera ngero are very high. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũ control andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo na indo ta mĩcinga, tondũ kwĩ hĩndĩ ta rĩu thigari rĩ, amwe makoragwo na icio mental kĩrĩa disorders. Rĩngĩ mũndũ ena depression kana anxiety, acoke nĩwe anetwo mũcinga. Nĩwona chances ciake cia kwĩgera ngero are very high. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tũndiri na mĩrimũ ĩno ya kũhinyĩrĩrĩka meciria. Mũndũ angĩgĩa na depression, kĩndũ ta anxiety, post traumatic stress disorder, mĩrimũ ĩyo nĩ yagĩrĩirwo thirikari ĩingĩrĩre, andũ magerie kũrorwo mĩena ĩyo, tondũ maita I maingĩ andũ agree. acio megeraga ngero rĩ, makoragwo mahinyĩrĩrĩkĩte meciria. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũ improve access ya care and help kũrĩ andũ arĩa marĩ na mathĩna ta macio. Na nĩkĩo ndĩ ndĩrakena nĩ St Brigid Hospital, tondũ rĩu nĩ tũrĩ na department ya mental health na psychological counseling, tondũ rĩu kũu andũ arĩa mũndũ aigua ena ũndũ ũramũgia rĩ, nĩ agũka na nĩ tũkũhota kũmũteithia. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tũ create awareness. Toguo rĩu tũreka kameme-inĩ, kwarĩria andũ mamenye atĩrĩrĩ, suicide rĩ, no mũrimũ wa kũhinyĩrĩrĩka meciria. Andũ matige kuona tarĩ Wana. Tarĩ wana, kana andũ angĩ makona tarĩ mũgiro kwaria ũhoro wa suicide. No. Ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ atĩ mũndũ agĩa na mathĩna rĩ, ta rĩu okorwo nĩ ta mũtumia ateo rĩ, kana mũthuri agateo rĩ, feelings icio cia bitterness na hard feelings rĩ, people should learn to deal with them. Na mũndũ ahotaga kũdiri na maũndũ macio ahota gũteithio nĩ professional. Ĩyo ĩngĩ rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo kũroraga macenjie ũrĩa maroya maũndũ. Ĩĩ, tondũ angĩkorwo mũtũrĩre nĩ ũritũhire rĩ, we nawe ũtige kũritũhia, wĩhũthie. Tondũ na kwĩ andũ ũrona mũndũ arateithio nĩ andũ, agacoka agecokia. Ona ndarateithĩka. Ĩĩ, ni agecokia thĩna-inĩ. Na rĩu ya mũico njugie atĩrĩrĩ, maumivu ya kizidi, muone daktari. Muone daktari. We are there and we are ready to serve you. Very good. Thank you and God bless Muone you all. Dr. Kamotho. I love that. That was a very good session. Wow. Tuhe namba cia thimũ, ndagĩtarĩ. Namba cia thimũ, 0785 0785 155 155 550. 550. Yes. 0785 155 550. 0785 155 550. Thank you so much, Dr. Kamotho. Tũgĩikĩria tũgũkũhe rwĩmbo rwega mũno rwa gũkũhe mwĩhoko mũndũĩrĩri. Kwanza rĩu tũkũhe rĩngĩ mashup, Bire the vocalist. Na tũgĩikĩrie nĩ wega gũkwĩra we ũrahũthĩra barabara kuma Mlolongo, barabara ya kuma Mabatha, Machakos, approach Mlolongo with a lot of cautions, tondũ nĩ tũrerwo bara ĩyo nĩ yakĩtio mĩaki na ĩkahingwo harĩa ha express highway. Koguo rĩu mĩena ĩyo ya Thiriva, Mlolongo, Kitengela, Machakos, ĩyo nĩ nginya Mombasa highway, route ĩyo yothe ũkĩ approach Mlolongo, be very careful. Tũgũikĩria hanini na mũndũ ereri nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai nowe, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No tũthire maru-inĩ, tũcoke tũcokererie na tũtirihe tabarĩra ya gũcanjamũka ikĩhenda wega thaa 7.